Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa ũguo thiĩte na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka ritũ rĩa kerĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Nĩma o ta ũguo Wahu wa Kamau agĩkorwo akiuga rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũikarĩri gĩtĩ ministry-inĩ ya maĩ na ũtheru Winnie Guchu nĩ arugũrĩtie mũbango mũkinyanĩru wa gũthambia na gũtheria maĩ ma gĩko kaunti-inĩ ya Machakos, mũbango ũrĩa ũtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni inyanya. Winnie augĩte kũrĩ na ceceni 13 gũkũ bũrũri-inĩ cia gũtheria maĩ nĩguo gũtigĩrĩra kaunti ciothe nĩ ciateithĩka kumana na mũbango ũyũ. Are growing very rapidly. Population, urban, rural urban migration is overtaking the rate at which we can treat sewage. So this has been a pilot project to see how we can be able to use alternative ways of treating sewage. There are actually 13. There are 13, 8 are operational, 2 are yet to be completed, 2 have got problems. So that was a pilot project. So you can see that we have a good success rate, and we are already learning certain things that we need to improve. So when we go all out, because we want to also work in collaboration with county governments so that they're able to help us invest in some of these plants. Na tukĩrora riboti ĩngĩ ĩrĩ haha ya kĩeha nĩ atĩ mũrutwo ũmwe wa thukuru wa secondary wa St Joseph Kathangari kaunti-inĩ ya Embu nĩ arutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita kũrĩa gũtarĩ kũramenyekana gĩtũmi kĩa mũrutwo ũcio gũtabania gĩko gĩkĩ. Jode wa Kong'o arĩ kaunti-inĩ ya Embu arĩ na riboti o makĩria. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩtũtungĩirie mũciĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Embu thutha wa mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 1 thukuru-inĩ wa St Joseph Gathangari kwĩnyua mũngũ. Kũringana na nyina wa mũrutwo ũyũ nĩ atĩ okĩririe mwarĩ athiĩ thukuru na ota mũtugo mũirĩtu ũyũ athiĩ gwĩteithia nĩguo acoke nyũmba eharĩrie ĩndĩ ndaigana gũcoka nyũmba-inĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nyina gũthiĩ kũmũrora. Hau nĩho aiguire mwarĩ agĩta mũriũ wa nyina arĩ mũtĩ igũrũ arĩkĩtie kwĩĩkĩra kĩrica ngingo na ndagĩka ya gwetha ũteithio wa kũmũhonokia kuma mũtĩ igũrũ akorwo athiĩ ũkiri-inĩ. Sasa jana mimi sijui vile alifikiria njioni, hata sio njioni juu tulilala na yeye vizuri sana. Kuamkia nikamwamsha ndio aende shule. Sasa vile nilimwamsha akachukua manguo zake kuweka hapo ndio ajitayarishe. Akatoka nje nikafikiria ameenda choo. Vile alikaakaa mimi nikajiuliza kwani amekaa nje aje, ndio nikatoka kumuita kwenda na pande ile ya choo nikaona simpati. Ndio lastly nikasikia sauti pale amesema Ndini. Nikajiuliza kwani anaita Ndini pande hii wapi? Kufika hapo akanyamaza. Saa hiyo ndio sasa alikuwa ameisha. Ũyũ ũmwe haha nĩ mũikari wa itũũra rĩu na nĩ aratarĩria makĩria ũrĩa okĩririo nĩ mbu. Kile nilisikia mimi ni nuru, nilisikia ui ui, na nikaamuka nikachomoka mbio, nikakuja mpaka hapa, nikakuta tulifika hapa pamoja na chief, na nikakuta tukakuta mtu iko kwa muti huyu Murugi. Gũkinyanĩria na rĩu gũtimenyekanĩte gĩtũmi kĩa mũrutwo ũyũ kwĩruta muoyo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ Television njĩtĩkaga Njode wa Kũng'ũ. Nĩ thengio mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Jode wa Kũng'ũ ũrĩ kaunti-inĩ ya Embu. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa maendeleo ya wanawake kaunti-inĩ ya Machakos Francis Kamutinda nĩ orĩtie wa obici nene ya kĩama gĩkĩ gũikara thĩ nĩguo kũnina mathĩna marĩa makoretwo kĩama-inĩ kĩu. Mutinda augĩte gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kĩama-inĩ kĩu nĩ gĩcũngĩrĩirie mabataro ma atumia kwaga kũrũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire. It is always the woman who is at the grassroots level who suffer most in terms of poverty. Yes. And now we call upon those who are fighting this unity of the Ukambani governors to stop it, since when they fight the unity, they are fighting women development. Iria rĩa Lake Elementaita rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gilgil thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru rĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũma thutha wa mĩtĩ ĩrĩa ĩũkuhĩrĩirie gũkorwo ĩgĩtemwo na njĩra ĩtaramenyekana nĩ andũ matoĩkaine. Rĩu ũthuthuria wa gũkũũrana arĩa makoretwo magĩtabania gĩko gĩkĩ no ũrathiĩ na mbere. Miti Ikikosekana karibu na lake, hiyo maji huwa inapotea. Nimeenda kwa chief, nimeenda nikaripoti kwa police station na nimeongea pia na askari wa KWS ambao wote nikiwauliza wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩmi wa kemiko iria ciĩkĩragwo mĩmera-inĩ, irio icio nyingĩ ciacio nĩcio cicũngagĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ta ya kansa kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkundi kĩmwe kuma mwena wa Ruiru nĩ gĩũkĩte hamwe na gũthomithia arĩmi njĩra njerũ cia kũhũrana na mĩrimũ na njĩra ya kũrĩma irio matekũhũthĩra kemiko ici. Mwandĩki witũ wa mohoro Wanjirũ Wangata nĩ acerete mwena ũcio na agatũharĩrĩria riboti ta ĩno. Kuona mũrimũ wa kansa nĩ ũkoretwo ũgũmĩire mũingĩ wa bũrũri na njĩra nene, gĩkundi kĩmwe na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Resources Oriented Development Initiative Kenya kana RODI kuma mwena wa Ruiru nĩ kĩrutĩire harĩ gũthomithia arĩmi njĩra njerũ cia kũhũrana na mĩrimũ ta ĩno ya kansa harĩ kũhũthĩra ndawa cia kĩmerera ta thumu na kuongerera maciaro. Gĩkundi gĩkĩ kĩrendithĩrĩria ũrĩmi ũyũ mwerũ gũkũ gĩkĩmenereria ũhũthĩri wa chemicals na iria cionekanaga irĩ njega guoka nĩ gũkũria irio no nĩcio ihotomagia ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene o hamwe na kũhotomia wagĩrĩru wa mĩmera. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ nĩwe Eliud Ngũnjiri, nĩ atĩ arĩmi aingĩ mahenagĩrĩrio na ndawa citarĩ na ũteithio gũkũ angĩ makĩhũthĩra ndawa iria ihuhagĩrwo ria nĩguo gwĩthemana na mĩnoga ya ũrĩmi, ndawa iria icokaga igathererio nginyagia njũĩ-inĩ na gũcũngĩrĩria arĩa marahũthĩra maĩ mau kũgũmĩrwo nĩ ndwari. Rĩu ũrĩa mũĩ nĩ atĩ indo ciothe twĩragwo ĩkĩra gĩkĩ, ĩkĩra gĩkĩ, ĩkĩra gĩkĩ, ndawa iria twĩkĩraga igatũma mĩrimũ ĩingĩhe, igatũma mĩmera ĩkorwo ona ndĩratũhe irio iria ciagĩrĩire, na ithuĩ rĩu na tũrerwo wĩkĩra gĩkĩ nĩ ũkũgĩa na gĩkĩ, na nĩ maheni tondũ nĩ tũĩ ona rĩu nĩ tũrerwo irio iria ngũria organically nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo mwĩrĩ-inĩ. Kahũa-inĩ kana mũndũ ũtekwenda kũnoga nĩ kũrĩma athiaga akahũra ndawa ĩtagwo ĩrĩa ya kũnina ria, yahũrwo ria rĩu rĩgathira na tũgagĩkena, na nĩũĩ mũthenya ũngĩ nĩ ĩragundũrirwo atĩ nyamũ ĩyo nĩyo ĩrehaga cancer, ĩretwo Roundup, ĩkahũywo nĩ maĩ ĩgathiĩ rũĩ. Rĩu onawe kana nĩ ũrarĩma kana nĩ ũmĩkĩrire kana ndũnamĩkĩra, ũgakĩnyua maĩ macio, nĩkĩ gĩgũkĩaga no mũhaka ũkĩrware. Nake mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ nĩwe Tabitha Nyakĩo nĩugĩte indo iria cionekaga itarĩ bata nĩcio mahũthagĩra kuona mũndũ no ahonokie mbeca rĩrĩa arahũthĩra indo ta cuba harĩ kũhandĩra mĩmera yake, mũtaratara ũrĩa ũĩkaine ta green wall. Indo iria tuonaga ta itarĩ bata, indo icio nĩcio ithuĩ tũtũmagĩra. Na cuba ta ici mũrona thutha wakwa, cuba ici rĩ tũcithondekete ũndũ atĩ nĩ ũkwĩkĩra tĩri na ũcoke wĩkĩre mũmera waku hau. Cuba ici tũcithondekete atĩ cuba ya mbere nĩ ĩkũhe cuba ya kerĩ maĩ na ĩhe cuba ya gatatũ maĩ, ya kana kũrĩa thĩ rĩ nĩ ũkũhanda onokorwo nĩ ũkũhanda mĩmera ĩngĩ ya kwendia. Ũndũ ũyũ rĩ wa ũrĩmi ta ũyũ wĩtagwo green wall, na nĩ ũkuona nĩ njega tondũ ici nĩ kwĩitĩrĩria maĩ wega na ũciĩkĩre nginya mborera wega ũrĩa ciagĩrĩire, na ũrĩtuaga irio icio watua ũkaruga na nĩ ũramenya kĩrĩa ũraruga gĩtirĩ na ndawa. Mathomo maya matabanĩtio hĩndĩ ya Second International Biofertilizer Course mwena wa Ruiru na ĩrĩa ĩrehete hamwe arĩmi na maabitha a gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩkĩo NGO kuma bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, Uganda na Tanzania. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kuma mwena wa Ruiru, rĩakwa nĩ Wanjirũ Wangata. Nema ĩyo nĩ riboti ya mwanya mũno makĩria ya mwandĩki witũ wa mohoro Wanjirũ Wangata. Gũkwĩra wahu rĩrĩa irio ciagĩkorwo cirĩ na chemical, cikoragwo cirĩ ũgwati mũno makĩria kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ. Nĩma ndũngĩringithania irio iria kana irio iria ciakũragio ciarĩmagwo nĩ arĩmi a hau kabere na rĩu thaa ici. Nĩguo nĩguo. Cia kĩrĩu nĩ irakũrio na mĩthemba kana na njĩra itiganĩte, kuona he irio irakũrio na chemical icio. Nĩguo. Nĩcio wakĩigua iracũngĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩma, nĩma. Tũgakĩhoka twĩ ta mũingĩ tũgũgĩthema na kumana na irio ta icio. Na kumana na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro Wanjirũ Wangata mwĩroreri, twĩtĩkĩrie twambe tũhũgũkĩre metha itũ ĩgiĩ wonjoria na mwandĩki witũ wa Mbũi wa Gakibe, nĩ amu nĩ ndĩramuona nĩ hĩndĩ arĩkia kũingĩra studio atũmenyithie ũrĩa thoko citũ ciatinda mũthenya wa ũmũthĩ.